Maria tukuhaririirie kiriribi hwaini. Kwingine walikuwa wanaenda wakibeba kamera. Sasa kamera wakibeba, ukiangalia ile wajangoa, unaona ni kama kulikuwa tension ya serikali. Serikali ni kama ilikuwa karibu. Na serikali ni kama ilikuwa ni kama ilikuwa na veva kwa hizo nguni kidogo. Ojiri Nairobi na Thika gwithagataga matikana hithukiro mirurungano-ini ya Sabasaba. Mikorano reke gwire ne mikoroku no kigo mukorani kuga mundu mukoroku no mukora mundu mukoroku we koroku na ithimi reke gwire aria mahuranire wiyathi wa keri kuririkana ngiro iria matungirio. Mike Duncan Kamau arahonia nguraro cia rithathi 6 mwiri-ini. Muigi Kadara kurugamia macakaya makiorota mundurume umwe ni kuhama ari ake. Cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni gutikira kontene na ithui thini wa mohoro makiririmbi hwaini wa muthenya wa umuthi maria andiki aitu a mohoro matindakio na ciothe magikumathiria ni ngiguthomera rita riakwa ni wa Karura wa Nyuto nake muteithiriria na njira ciiko tiogini Tracy wa Irimu na tukiambire ni ati hau ni tumukite gatagati ka onjoria muci munene wa Nairobi kumana na uthukangi uria ukoretwo ukionekana hindi ya mirurungano undu uria ucungiririe amwe ao guthondeka mirango ya cuma na angi magithamia indo ciao makihuga ni undu wa hahu ya maundu ma Sabasaba. Jenga wa Wabui athirukite miena itiganite Nairobi kuria onjoria maraiga matiri na wihokeku ati thirikari ni ikagitira biashara ciao riri kurerekana kwina mururungano wa muthi wa Sabasaba. Ino ni obishe tugite aria macerete muci munene wa Nairobi muthi wa kiumia onjoria mwe ni marikitie kuhinga biashara ciao nangi ni guthondeka mirango ya cuma ya kugiriria biashara ciao gubunjwo thutha wa kuona uria arunao maronire hindi ya mirurungano mweri muhituku. Maya makihanika riri kurerekana kwina mururungano wa muthi wa Sabasaba Jumatatu ino. Koguo twakiamua tugiukia umuthi tutinde guku turute indo tuthithie tutihithie kuria tuguthie tucihithie muthenya wa tuthie tugagicokia ni mbeca nyingi turahuthira ni undu wa undu ucio no ningi turoiga kaba iria tukuhuthira gukira mbeca iria tungeruzi. Tension venye iko haituelei kwa sababu tunaona kila mtu wale wako na vitu kwa maduka wanabewa vitu, so hata kuna wenzetu walibebewa vitu zote, so mtu ana wala mbele wala nyuma. Maugite mareka maya mothe ni kwaga wihokeku no giteri kuma kuri thirikari hindi ya mirurungano, makiuga mirurungano mihituku ni marigagwo niki aria marafunja biashara ciao matarorio thengia wa kuhuthira mathaa maingi makigeria gufunja. Kwa sababu watu ni kama kutumwa na venye kuko na venye tuliwaona sikuko na kamera, walikuwa na kwanza wanangoa kamera, si unaona sasa kama imerutishwa. Kwingine walikuwa wanaenda wakibeba kamera. Sasa kamera wakibeba, ukiangalia ile wajangoa, unaona ni kama kulikuwa tension ya serikali. Serikali ni kama ilikuwa karibu. Na serikali ni kama ilikuwa ni kama ilikuwa na veva kwa hizo nguni kidogo. Thengia wa gukorwo aria mararuta wira wa gucina cuma kao ni keru onjoria ya marauge no ni hathara imatungite amuti mbeca marerigirire gwika nacio maya mothe. Yali hizo milango zote venye hiyo milango zote venye zimewekwa hivyo sikiwa 3 hivyo, so hiyo ni 300 1,300 tiali imezaa cost hapo, na tena uongeze ufundi wa ndani, so tuseme kama half a million ndio yanatengeneza nayo hapo. Na tonie ni ithu yothe ungirora guku guothe urona andu no gucinira maracinirira maikira mirango enge mieru matarehariirie. Unaona kila mahali wameweka milango 3 kwa sababu ukivunja hivi tani tuwapatie kazi, hata kama wataweza kutoboa lakini wakuwe na kazi kidogo, hata hao waseme mwenyewe alikuwa amejikinga kidogo. Maya magithiaga na mbere kuringana na riboti iria twamukirite thukuru imwe miene itiganite bururi-ini ni irikitie gutumira aciari marua na kumoria ciana igaikara mucii muthi wa Sabasaba kumana na hahu yogwati uria ungiyumiria me thukuru.
Kurigana na onjoria ya matuite itua ria gukorwo makigitira o ene thutha wa kuona hathara iria arunao matungite hindi ya mirurungano, makiuga ti gikeno kiao gukorwo magika maya mothe kwina thirikari ingimahe ugitiri wa kuigana. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, Gitagwo Njenga wa Moi. Ni ngatho Njenga. Tugithi na mbere ni ati kanitha ni uritie aria matanyite kururungana Jumatatu tariki 7 muthi wa Sabasaba matabanie mururungano wa thao, nayo borithi makiurio kwaga kuhuthira hinya mukiruku kung'ethanira na arurungani. Ritana riri ikitio ni ahunjia makiuria thirikari irumirire katiba riria kuri na mirurungano. Tariki 7 mweri wa 7 muthenya uria wetagwo Sabasaba wagaire ngumo miaka ya 90, no kuma mwaka muhituku andu ethĩ a rika ria Gen Z makiwoerera na ugituika muthenya wa guikia makaya mao kuri thirikari makienda ihukie ungumania, uitangi wa mbeca cia muingi, maabitha thirikari matiga mwithunuro na andu ethĩ maheo mieke ya mawira. Sabasaba ya mwaka uyu ni gutanyitwo gukorwo na mirurungano, o mundu akiurio kurumirira watho. We want to ask them to refrain from destroying property or provoking the police officers or invading any government installation. Maafitha a borithi nao makiurio kurumirira watho wa gatiba gicunjĩ kia 37 kiria gitikiritie muingi kururungana na thayo utari na matharaita. We know they sometimes find themselves in very precarious situations with charged crowds wanting to get to them. We ask, as much as is necessary, to restrain themselves from hurting anyone or from using live bullets or shooting. Tuheshimu maisha ya Wakenya. Wakenya wakijitokeza wanatoa malalamishi yao, wanatoa malalamishi kwa sababu iko. Na kwa hivyo ni vizuri sana tupatie hao Wakenya heshima zao. Shooting them is not one of the ways of respecting law-abiding Kenyans. Ona kwahana oroguo gicunjĩ gia atongoria a kanitha ni moritie ateti matiga kuingirira mirurungano ya andu ethĩ, makiuga itanya ria mirurungano iyo ria gucambicurwo. Jaji waritaire na jaji ucio ngi wakora nginya marauma bururi uyu magathie guthukia bururi wene wa Tanzania makanyitirwo ku muthuri ena ugitiri wa kuigana, ena jeshi nene emumite thutha, no ruwe mwenye handu athie ritaya kare ritaya yake na thayo no raumururuka guthie kuonia ciana ithie maandamano. Andu ethĩ a rika ria Gen Z maugite ti utongoria marenda, kiria marenda ni bururi uraterefwo kuringana na uria gatiba yathirire. Turita andu anini kana ta andu ethĩ twejikaze kana twirutaniria muno nigetha githurano gia kinya tukorwo na indo irabatarania ibandi, tukorwo na kura nigetha tuthure atongoria ega. Maya mokite riri kanjo ya makanitha NCCK yuritie maabitha a borithi marumirire watho wa gatiba na kwaga kuratha arurungani na kumaikiria tear gas hatari na kihariro. Makiria yoguo kanjo irenda ndereti irietemanitio bunge ya gwikirira mirurungano mihaka iteanirio, ikiuga iri na itanya ria kunyihia wiyathi wa mirurungano. Ngiribotera Inooro TV, Gitagwo Muriuki wa Mucoki. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga aigite agakinyaniria muthi wa Sabasaba kiharo-ini gia Kamukunji kaunti-ini ya Nairobi kuria oreti muingi ukanyitanira nake. Odinga nimiriririe mururungano akiuga muthi uyu ndubatie gwakinyanirio na mirurungano kuona muoroto wayo ni kuririkana matashukia ma bururi kwigwatira wiyathi wa keri, no indi ti muthenya wa gwika maundu mangicungiriria ngui. Miario yake ikinyitwo mbaru ni atongoria a kiama kia ODM akiuga mirurungano no hathara irarehe. Wangari Maria wa Muigana ni gutuhaririirie riboti ino. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni agatongoria muingi gukinyaniria muthi wa Sabasaba kiharo-ini gia Kamukunji kaunti-ini ya Nairobi. I will go to Kamukunji to remember those who passed on in the past. Yes. Odinga ni okiriria ria maginya aria meothire kuruirira wiyathi wa keri wa bururi gukura giterenge-ini gia kiama kimwe rungu rwa koigi uterwo. Because if you are talking about protesting, you are protesting, where is this protest going to start and where is it going to? My view would be
the road should lead to Kamkunji. Miario ya Odinga gikindirwo ni mwahu wa atongoria kaunti-ini ya Nairobi aria morĩtie aria marabanga mirurungano ya gukinyaniria muthi wa Sabasaba magatigirira mirurungano eno yekwo na thayu, makiuga mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara nene na kuhotomia wonjoria mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Hatungetaka kuona biashara ya mtu wote inaumizwa kwa sababu ya maandamano. Wale wanaandamana waandamane, lakini waandamane kwa njia ya amani. Na turenda kumera hena njira nyingi muno cia kwiguo na to nginya mucine petrol station, mucine duka ciene na biashara ciene. Atongoria aya ni makumithitie ateti a mwahu wa mung'ethaniro aria maugite maratonyerera mirurungano ya andu ethi makigeria kwiyaka kiuteti. Seneta Karen Nyamu akiuria ayuthi metheme kuhuthirwo uru ni ateti. Ino ni siasa irahurwo, ino ti revolution anymore, ino ni haro ya gisiasa. Na uria murona siasa ni cianjitie. Ana siasa miguru wa ngari. Aria maruganio maratongoria kirima. O muthenya maiguru wa ngari, koguo umenye iyo ni siasa irathie na mbere. Ritana otariri ni rikitio ni mwahu wa atongoria a arutwo a universities tiganite aria moritie aruna ao andu ethi mahimbirie njira cia kiriu kuonania mathiri mao na thirikari handu ha kwiga miturire yao hatikaini na mirurungano iria irarikirira na ngahiha. To avoid being used politically and to avoid being used as scapegoats for political gains, we must stay at home, remain vigilant and focus on things that can help this nation. Gerifotera Inoro TV, Geto wa Garimaria wa Muigana. Tariki mugwanja mweri wa mugwanja mwaka wa 1900 ateti na ateteri a ihoto cia muingi maumirire mirurungano-ini gwitia kihoto wiathani-ini wa ciama nyingi bururi-ini mirurungano iria yokire gukurikana ta Sabasaba miaka 55 thutha ucio. Njerwa ciaria maumirire wiathi-ini wa ciama nyingi iregathaga ugathaka thinema ya Sabasaba weru rita riri ari gutetia wathani wa ciama nyingi indi gutetia wathani muru uria ucokete Kenya matuko-ini ma miaka ya 90. Mwangi wa Maina ni gutuhariririe ripoti ino. O uria maundu macenjagia noguo mathiaga na mbere guikara uria mari. O wathani mweru bururi-ini wiragira muingi Kenya njeru ya iria na uki. Indi maundu maria makoretwo magitanga a Kenya kuma hindi ya wiathi monekaga kweyenjera miri ona makiria riria wathani mweru woya utongoria. Wathani wa President William Ruto ukioneka gwakiriria jano na gucokia bururi matuko-ini mari mariganire. Indi riu nimo mararurumuka a Kenya meciria-ini mao o gwakia makiria wagarari wa ihoto cia muingi na wathani muru. Mumofagite kurugamia maundu mucii-ini wa Nairobi muthi wa Jumatatu indi ti gukungura muthi wa Sabasaba indi guthie na mbere guthingiriria thirikari ya mategere matu, thirikari iria irarangiriria ihoto iria ciarũĩrĩirwo na mwĩrĩ na thakame. Onogirwa hindi iyo aria mambiriirie ni atia meciragia mauga kwina wathani utari mwega na ni wagirwo ni kurungwo. Uguo niguo wari muoroto wa mbere. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Matiba mena Rubia metirie mũcemanio ka Mũkũnji makiuga na tondũ nĩ andũ athĩkire makihoya rũtha gwĩ thirikari magĩe na mũcemanio ka Mũkũnji, na nĩ ũkũigua ka Mũkũnji tondũ nĩkuo kuoĩkaine kũrĩa andũ airũ macemanagia mbere ya Uhuru-rĩ. Andũ airũ matingĩonekire mwena wa Uhuru Park kana kuru kungi kugo macemanagia ni hani ka Mũkũnji kana handu hangi guru ne kuga betwa ka Mũkũnji-ri ni gukinyira andu ngoro makaigua ria kwerwo no mukakora ndu wa bata urenda kwa igwika atia kwaririo tondu ku ni kuonya uthithiaga ni kumetikithitio. Mumo wa riu uria uratongoria mirurungano gutari atongoria urathuthirwo ni ucamba wa Sabasaba ya mwaka wa 1990 kuona ona thutha wa Matiba na Ruvia kunyitwo mirurungano ya muthi ucio no yathire na mbere. Atongoria mahingirwo wa Matiba-ri gutiari mundu ngiatuikire niwe ki niwe mutongoria kana kuge ni urera andu gwikwo atia aca gutiari
no andu ni meyumiririe magithie Kamukunji andu aingi muno ona utuika ko tiari atongoria no ukirwo ni twa mumo uyu rauga maraita ki partiless tribeless fearless niwo mari fearless makiuga uria kuri kiriina ni kiine. Profesa Macharia Munene uria ni murutani wa university na muthathauri wa maundu megie mwathanire oigete muthi wa Sabasaba ni wacenjirie muonero wa raia na muthi ugituika ruri rwa kuruira ihoto bururi-ini. Bichere yonanagio kaingiri ya urengo menashuku na rivoti yo ya nituko tukimia mukera wega ta wega wona cihanda wega thaa 3 na koguo tugithi na mbere ni ati riria muthi wa Sabasaba wa gwetwo aingi matigiri na utauku wa maria makoragwo makihanika muthenya uyu na nikio muthenya wa umuthi tumagarite nginyagia Ngong kaunti ya Kajiado kwa njira makiria ciigi muthi uyu na riu tunjanire na Washuka wakiarie mari na muthikafu muhuru kuwera Timothy Joya ari umwe wa aria manyitirite mimururungano-ini ya Sabasaba. Mwiroreri wa Inoro TV, hihi riria waigua muthi wa Sabasaba wagwetwo niki giukaga meciria-ini maku? Umuthi nyitanira na ithue na njira ya imwe kwa imwe tugigutwara mucii-ini kwa Reverend Njoya ari umwe wa aria magikoragwo mari barabara-ini hindi ya mirurungano ya Sabasaba. Tugukorwo tukinyitanira nake na njira ya imwe kwa imwe na nigututariria hihi muthi uyu ri mauririkanaga naki. Hihi ri muthi wa Sabasaba uririkanagwo naki? Muthi wa Sabasaba uririkanagwo riria twathire ni mahoya ithu twathite worship twagiririe gutungana Uhuru Park twathite All Saints kuhoya Ngai ati aheane ugaruruku bururi uyu tucoke mumbere wa Kenya ni toria tumbire tucoke kuyatha uria atumbire tuyatha na itohe dominion bakene na ke Ngai akimahe authority akimahe dominion me mathage thiriku twira gucokererwo ni mumbere witu ura Ngai atwikira ta atumbire twacokereirwo niguo riu nayo agency ni rekaga muno kuhora tutatumia uhoro riku enjoy uhoro riku ucio no andu matige ku focus on ati mathiaga mahuro nigetha andu maheo punishment ekana mahirithio ni magere mahirithio kirarega no tukioge tumikira kera tumara mathiaga nigetha tutuike tunine okora na tweherie mikoreno tie gugwatwa ira twatha tondu mikoreno reke ngwire ni mikoroku ni kigo mukorani kuga mundu mukoroku ni mukora mundu mukoroku wikoroku ra ithimi reke ngwire wakoro kuri konia reyo ile okoroku ni State House miaka 35 kuma President Moi ethikirie horo wigi multi party politics turi hata fururi ni como post no mhodire gutikira ka twahuragwo ijari cicio thera ile mari giti titi twamutumire ekeguo kuma twapozi Moi gutikira no tuyatheri tigwatho ni muthungu akimukuthira kana tigwatho ni umenye ni muthungu wa kumuhuthagira ri Kenyatta ri aheirwo ni muthungu wa Ngeretha 62 million pounds agikomberwo nigetha akombe ile roni agure migunda ya thungu migunda ya thungu yitwo mundu no muyane agirirwo ni gukomberwo mbeca agure indo iria yitwo ithuĩ Kenya twakombeirwo mbeca na muthungu tugure indo iria twekire atia migunda yitu ni ndarwaga nigetha Ngai acoke ngoro-ini citu na mĩoyo-inĩ itu na maũndũ-inĩ maitũ na mawĩra-inĩ maitũ kiumia-inĩ kĩhĩtũku nĩ turonete furahi na mĩrũrũngano ya Gen Z ya kuririkana mwaka ũmwe kuma maumĩra barabara-inĩ gũtigũthĩrĩria mĩtĩkithia mawatho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku na kũragĩa hihi na borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ kana hihi woni waku wegemenye na mĩrũrũngano nĩ rĩrĩkũ? Atĩrĩrĩ rĩu tũrandirwo na maciaro twabe tuone gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Gen Z mahũrwo gĩtikore. Na riboti ya Washuka nĩ njino tũgũkorwo tũkĩmwamĩkĩra wega wona cihanda thaa 3 ndagĩka-inĩ ĩno twabe tũhũmũke nĩ tũgũcoka tũcokere kĩndũ gathĩ kũraya.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muriwega, igitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a Fahari maumete gutwara andu saiti. Kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakiri na thiri makindigira namba yao. Andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira. Tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuirigire ni kingi cia concrete twagotumira barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, tuwe sawa. Ndikugweta ritwa riake mami kautagigeria kunyita uria maundu mahuana si atanacoka guku no nginya twethe kihonia kia maundu maya. HIV ndihonagwo. One thing, it is lifetime. No nitwikitikitie kuni kuri Ngai. Twekora andu metikitie kwi Ngai no nyua dawa ciaku gitikagia kwi Ngai. Ngatho na tuthii na mbere ni ati mwiritu umwe wa miaka 10 akuite thutha wa kuthwo ni ngari kuratuika yuma muthabara-ini wa president akiuma kaunti-ini ya Embu igongona-ini ria kiumia kuria mundurume mauma na mwiritu ucio atigirwo na nguraro. Kuratuika ngari iyo ihingicanirie na ngari ingi ci mahenya-ini ma muthabara wa ngari cia president ya gutha area ndereba wayo ahonoka. Marakara ma muingi meyumiririe riria ngari cia kuhonokania cithire kuhonokania ndereba wa ngari iyo wika citekurumbuania na mwanake uria gurarire na muiritu uria ukuire. Uyu ti mutino wa mbere kana gikuo kia mbere gucungirwo ni ngari cia muthabara wa president. Nona darasa ya Kabinga seve na accidenti na yakoswa ni msafara wa gato ngino sadimo ngina uma ngina kurukane ni uma bena ngari eronjere na bena bikibiki ntokangia na bena mwiritu mamete vau na ni muringe muno tondu nyama ciake cia thiini ni ndutenja. Riu ngiroria mwiritu ninona nina wa mwiritu akirira ngithie kuona nuriku nethira ni murata wakwa akabinda kanene twamuvoreria aborera na paria wana thaino ti murikavu wakwa turamuvora na mwanake ni uteng'eririo ni wa Samaria wema no tutiamenyu uria bana thaino no mwiri wa mwiritu mamite waba na tutise kwa thigarire ndatia na tutiramenya makamwoca ri na no atuvoe magerie mamwoce nebenya niketha undu ucio werereke ona mamu wake avote kuvorera. Sinyuro kwarie no narutwa nyomba nie ndiramenya nyura kwarie ni mwana wakwa nerwa ni wakua erwe na ndiramenya wekwe ateni Ngai ni mwathani. Ore mama ongea. Mtoto aitwa Sofia Mwende. Miaka ngapi? 17. Anasomea kaunti.
Umesikia imefanyika nini? Nimesikia ati amepigwa ni gari. Alikuwa amesimama hapa kando gari ikakuja ikampiga. Ni gari gani? Sijapigwa. Pole. Sina mtoto mwingi. Oi mwana ningai na gwekate Jehova ngai tungwengera tungai ni moinyo na. Sofia Sofia ngai Sofia. Ne riboti yake hamuno makiria. Tugithii na mbere ni ati President William Ruto ni athiite na mbere na gutetera mubango wake wa gwaka kanitha thingira-ini wa Iregi mwaka uria uratuika ukuhuthira ciringi bilioni 1.2. Akiaria ari igongona-ini ria kanitha kaunti-ini ya Embu, Ruto augite ti mahitia gikoro gia kanitha thingira-ini wa Iregi na aria maratete ikinya riri ni andu marina uthu na rumena kuri nyumba cia ihoero. Mubango wa President William Ruto gwaka kanitha thingira-ini wa Iregi utumurite ndereti hiu guku bururi-ini, atongoria matiganite na Kenya makionania murugamo wao na kuregana na ikinya riri, kuona bururi wa Kenya ti bururi wa dini imwe. Ede President Ruto ndonekete kwenyenya kana gucoka na thutha, akiuga ino no migambo ya ciura iria etagiragia ng'ombe inywe mai. Na sio, unajua iko fitina mingi. Wacha niwaambie, shetani ashindwe. Shetani ashindwe mfululizo. Ruto athiete na mbere gutetera waki uyu, akiuga na itua riao gikwambateria gikiro gia kanitha wa thingira wa Iregi niguo family na aruti a wira thingira-ini wa Iregi kugia na ihoero ria kirathi kia iguru. Mungu anauliza, nyinyi munaishi kwa manyumba mazuri hata imewekwa mbao mzuri, alafu nyumba ya Mungu imeharibika. Wale wako pale State House ni wa Kenya kama wengine, ni wa Kristo kama wengine, tuko mpaka na chaplain. Oho ni anyururitie riboti ya ati waki wa kanitha ucio ukuhuthira ciringi bilioni 1.2, akiuga ino no miario ya mihuhu ya aria matari na wendi mwega kuri kanitha wa Ngai. Kanisa ya watu 300 inaweza kufikaje 1 billion sijui na ngapi? Tafadhali jameni, wacheni porojo, wacheni propaganda, wacheni chuki. Mnachukia kanisa ya Mungu kwa sababu gani? Kanisa tunajenga pale ni ya kutoshana na wale watoto wetu tuko nao pale, familia 300, tuko na Sunday school pale, na mimi sijaanzisha, nimekuta kanisa iko hapo. President oho ni oreti atongoria a kanitha kuhoera bururi wa Kenya kugia na thayu niguo gukorwo na riera riega ria gutwarithia tabarira cia uthii wa na mbere. Viongozi wa dini na viongozi wa Kristo na wale wengine wote tushirikiane na tuombee taifa letu ili pepo mbaya ambayo inasababisha. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Nĩ ngatho Karega. Ndikona hiwe nĩ ũranyita mbaru ikinya ria president ria kwambateria kanitha wa thingira wa Iregi. Twandikire kwitukira nenda citu cia kinyanĩria. Twamĩtwikirie tũracokeria ndũgathikora. Vile nilianzaga ilikuwa ngumu, hata mguu ilikuwa inachoka. Sasa nimekuwa nikisimamanga tu hivyo paka sahi, hata na ndio unaona naweza simama hata 15 minutes. Nilitoka Lodwar bila hata shilingi. Niliwekwa tu hata kwa gari ama ni mafans tu. Also huko nyumbani wanajua niko na familia. Oh, ni baba ya mtu unafanya hizi vitu. Lakini nilikuwa siwasikii. Ndio nilisimama paka nimefika paka sasa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni,
nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona guo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ni beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne huthu na cie sama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Na ni kweli siri ni nice. Nice na Nice Extra Premium. Kambuni hurani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩo The Giant Showroom haha Kiboroiro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra tũgakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩrũrĩng'ũ na Naikuru to section 58. Thimone 0716335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Jitagwo Ruseng'ang'a na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *860*281#. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Deep down, I'm still confused about you. Oh yes, I am, baby. Na tukigira thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ Benson Kipchumba na Nelvin Chepkemoi nĩo mahotanire ihenya rĩa kilomita 42 rĩa Nairobi City Marathon rĩrĩa rĩhanyũkirwo ũmũthĩ rũcinĩ na mainũkia ciringi milioni 3.5 o mũndũ. Murkomen arĩkirie na mathaa merĩ ndagĩka 8.37 na ahitia kũbunja rekodi ya kũrĩkia ihenya rĩrĩ na sekondi 59 na acokwo nĩ Justus Limo nake Albert Kagogo akĩganĩra na namba 3. Naguo mwena-inĩ wa airĩtu Nelvin Chepkemboi ahũthĩrire ihinda rĩa mathaa merĩ ndagĩka 25.45 arũmĩrĩirwo nĩ Millicent Jelimo gũkũ nake Emily Chebet akiuma na kũiganĩra na namba 3 rĩrĩa riuma ikereka rĩa kana rĩa mahenya maya kuma marugũrio mwaka-inĩ wa 2002 gũkũ milioni 24 ikĩhũthĩka gũtuga ateng'eri arĩa mahanyũkire ikero-inĩ itiganĩte. Wengi wananiambia uko sawa utabeba hii race. Nilikuwa nimejipangia. My secret to win this race nilianza kwanza na pace ya chini ikipanda ikienda. And we are very grateful for the Nairobi City Marathon because over 16,000 people, boys and girls, men and women, old people who have been practicing within the streets, within their estates, they have found an opportunity for them to come and express. Maabitha a kĩama gĩa kũramata mũthako wa gwĩthambĩra na gũtubĩra athaki a mũthako ũyũ nĩ matabanĩtie woko mwena wa Nyĩrĩ nĩguo gũkũngũĩra mũthĩ wa mũthako ũyũ thĩinĩ wa thĩ. Mĩhang'o ĩno ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũthako ũyũ bũrũri-inĩ Maureen Owiti ũrĩa ũtũgĩrĩtie kwĩyumĩria kwa ethambĩri na atubĩri akiuga nĩ ũndũ ũronania mũthako ũyũ warahũkĩte na njĩra nene kaunti-inĩ itiganĩte.
So it's a day whereby we remember issues regarding to water safety. And then from there, after you manage to be comfortable in the water, we now start training, and we've got something called developmental swimming. And then we go to the level of elite swimming, whereby they start competitive swimming. And we have our very, very elite swimmers, and those are our swimmers who get able to get to the national teams and to international teams. And we're very happy that the World Aquatics Championships is happening in Singapore, starting 3rd of July. So our first team is headed out on the 14th of July, and we are going to swim open water. So again, what is the difference between open water and swimming? Na hau no tugoza gikira gaturumo mohoro maitu makiribi mathemwe magi yona cihanda thaa 3 ni ritwa riakwa ni wa Karura Wanyuto akimutithiriria na njira cia kuni Tracy Wairimu tabarira ya kiribi ni gukoro igicoka ica ikuhi thina mbere na kwirorera Inooro TV.